Hĩndĩ ya mũcemanio wa ahũri biacara kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩra mĩtaratara mĩerũ ya ũrĩa mangĩcenjia ũtongoria wa kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na biacara ciao. Kũringana na onjoria aya, magoti o ũndũ ũmwe na marĩhi ma license makoretwo mambatĩrĩte na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthiĩ hathara amu kĩrĩa marendia kĩracoka kũrĩha magoti. Tondũ kũngĩtuĩka kaneti ga kiro 30 nĩ ciringi 30 na hĩndĩ ĩno wĩna neti makĩria ya 20 rĩ kana 30 rĩ kana nĩ woka na rori gĩkĩritũkũrũ rori ĩmwe rĩ, faida ĩrĩa yothe ũngĩonire wendia indo icio yothe gũthiĩ na kanjũ. Oho onjoria aya no matetete ũhoro-inĩ wĩgiĩ thoko, kũrĩa amwe ao marenderia riũa-inĩ na rĩrĩa kwaura matingĩhota kũruta wĩra wao. Andũ matũraga makĩte na maratathi, hena andũ matũraga mahĩaga nĩ riũa tondũ gũtiakirwo na mabati guothe, tondũ nĩ njũĩ thoko nyingĩ ta ya Embu ĩrĩa yakĩtwo model ĩrĩa andũ matikoirĩrwo, hatirĩ itata rĩtataga thoko. Kĩrĩa gĩkoragwo kuo nĩ kũrĩha tũrĩhaga o mũthenya ciringi kana o gũthiĩ kĩoro ũrĩhaga ciringi 10 na nĩ tuonaga maũndũ mau magĩtũhinyĩrĩria. Rĩu maugĩte harĩ na bata mũnene wa gũcenjia ũtongoria wa kaunti ĩno gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria mekũmaguna. Gũtame igũrũ mũno tondũ maũndũ mothe nĩ matwaranaga na mbei, tondũ indo ici transportagwo na ndũĩ na mbia gũciĩruta hapa gũciĩtwara bara bangĩ. Kũu nĩ ũtangwo inde na mĩbango ya kũrora Kirinyaga na make sure Kirinyaga ĩbote gũcaini rĩngĩ na nĩgetha tũbote kũrũmĩrĩria ũhoro wa kũmekĩrĩra cioro functional, kũmekĩrĩra drainage system functional na kũmathondekera areas cia kũrĩa mararutĩra wĩra gũkorwo kũ hygienic na gũkorwo kũndũ kũtheru. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno na ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ augĩte no nginyagia thirikari ya kaunti ĩrore onjoria kuona nĩyo gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩcagwo Wainaina wa Kiarie.